Nĩ ndinoho muthemba wa Post News iria ikoretwo arĩ gĩtango kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikĩananga mũcere na mũrĩmi agatigwo agĩtara hathara. Kũringana na arĩmi aya, ndinoho ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ ikaũrenga na hatirĩ kĩndũ mũrĩmi aratigĩrwo. Wona warĩkia kũhandwo mũgũnda-inĩ, akorwo nĩ ĩka ya mũcere, mũrĩmi akagetha nuthu, amu wothe ũkũrengwo nĩ ndinoho na ũkoma. Mũcere kuma wĩ nasarĩ, wĩ mũnini to ũrĩu muona haha. Rĩu no nginya ũikare ũguo ũtarĩ maĩ, tondũ wekĩra maĩ ikarenga. Rĩu nĩ gwĩkĩra maĩ ũkaruta. Wekĩra maĩ ũkaruta, rĩu ũkũraga ũguo na mathĩna mau ũtarĩ maĩ. Ningĩ twahanda, ũcenjeria gũkũ ĩka, no nginya tũkaruta maĩ. Tondũ ũngĩgwata nĩcio nĩ kũrenga, no irenge ũthire. Thengia wa arĩmi a kwĩrutanĩria makĩhanda na gũtungata mũcere wao, magetha nĩ maithori, kuona matuĩkĩte ngombo matekũgunĩka nĩ mũcere wao. Twathiĩ na mbere na thĩna ũcio wa ndinoho, nĩ kũronania production ya mũcere nĩ gũcoka thĩ. Na rĩu harĩa tũkinyĩte, production ya coka thĩ, nĩ mũĩ Mwea nĩ tayo basket ya mũcere ũrĩa ũrutagwo, ũproducagwo Kenya. So tũngĩũria thirikari kũngĩhotekeka yethe njĩra na kũgĩe na research enough, moke magerie o ũrĩa kwahotekeka mamenye ũrĩa tũgũteithania kũhũrana na ndinoho. Hau kabere nĩguo kweheria ndinoho ici, arĩmi maracirogotaga imwe kwa imwe magacite, ĩndĩ icokete na gĩkĩro kĩnene. Nĩtwathire hathara tondũ nĩ kweningĩji tweningĩjaga andũ tũkandĩkana o gacuku twarĩ ha ciringi 30. Rĩu kũrĩa bara, kũrĩa ũrona bara gwatũra kũnungĩte tondũ ndinoho wona wamĩruta maĩ-inĩ ndĩcavaivaga no gũkua ĩkuaga. So in our bid tũgeria gũciruta mĩgũnda kũrĩa twaitaga bara gwatũra mũrukĩ mũru mũno, kĩhera kĩũru mũno. Thirikari ĩkĩrehe ndawa ya kũnina ndinoho ici, no handũ ha gũthira iraciarana makĩria na igatunguha, na kuona arĩmi matirĩ na wĩki, rĩu mbombo cia ndawa iratinda mĩgongo-inĩ yao makĩurĩria o ndawa ĩrĩa makinyĩra. He ndawa ĩyo ngugĩte thirikari yatĩkĩte initiative matũhe handũ ha gũciũraga, ngwĩciria nĩ ta kũ-multiply cia multiply ikĩingĩha mũno na ikĩnora tondũ matumbĩ maiyũrĩte gũkũ banding-inĩ. So twacokire ta gũcoka square one, koguo ndawa ndĩarĩ effective. Unajua kuna konokono zile snails ambazo zimekuwa zinatuharibia hii mchere yetu kwa hii mashamba. Tushasema na sasa hata ile jawabu hatujaipata. Hata angalau Mungu ni mzuri, saa nyingine kuna ndege wanatoka kwingine, anatuma ndege wanakuja kuokota. Sisi ni Mungu anatusaidia hapa juu ulituachilia. Ona twamoria tukamoria nyamu ici nĩ tũciĩkate. Maugaga no marathuthuria ũboro wa ndawa ya nyamu irĩkũ. Nyamu ici impindikĩte ũgakora nginya andũ marabũthĩra mbinu ingĩ makabũra ndawa ingĩ njũru mũno na ndawa ũtangĩmenya iruma nakũ. Mũrĩmi akiuma kwĩ ndinoho ang'etheirwo nĩ thĩna wa gũthũkanga gwa barabara iria igereire maĩka-inĩ na ndangĩhota kumĩria mũcere kuma mũgũnda-inĩ, rĩu makĩĩta kwa kũrĩha mbeca iria marĩhaga o kĩmera kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.